cost nzima kiasi wewe kuja kuiuza DP. Asante sana. Haya, umeendorse. Haya, asante Mama Fatuma na muko. Mimi naona muko watu wa coast. Haya, next na Nairobi. Mungani ya Steve. Tafadhali dakika moja tu sababu ya time. 1 minute. Asante, hiyo ndio voice nilikuwa nataka kusikia. Watu wa DP, asante, kwa maana sasa nimeona mumejaa. Bila tulianzia na wakina Munyao hapa, Anji yako pale. Hii DP bila imekuwa venture wananchi. Ipigieni makofi. Sasa watu wa DP kwa jina yangu naitwa Steven Mungania Mugweka from Nairobi. Na kile naweza sema katika Kenya hii hakuna chama ingine iko na constitution kuliko DP. Sina zingine zote, they are just trying to copy our style, which is the foundation which was done by wakina Munyao. Umothe nilio tukumenya kiama kia DP gikuigiritithania na ciama iriko kana mwaho-ini uriku kana miaho iriku ni twerekeire hindi ya githurano kinene kia mweri wa kanana. Tukorwo tukimenyithia maria mothe mekwiyumiria giikaro-ini kiu kia Bomas. Kogena kuo uri urari murugamiriri wa kabuni ya utabio wa thitima ya Ketraco Fernandes Barasa niakanite thitango iria atamanairio cia ungumania mihango-ini ya guthondeka na gutambia thitima ya rohuho mwena wa Turukana. Igogona-ini ria kumurathima akimatha gituro kia ugavana wa kaunti ya Kakamega ria retabaneirio gwake mucii. Barasa ugite kwina uhotekeku wa gukorwo na andu maranthukiria ritu niguo mito yake ya giuteti ndigakinyanire. Ongereire ati nia kana ni ahinguriire honge ciothe cia uthuthuria mirango yake niguo uthuthuria wa kinyi utabanio na onekana na mahitia. Augite ni haririe gutungana na rushamiro wa watho. So hili maswala ambayo wanasiasa wanatembea na porojo, ningependa asante sana tuuze zetu kwa wananchi, lakini sio propaganda. So kama parliament imeniita, kwanza hiyo imekuwa mambo ya magazeti, lakini wakiniita, I'm ready to go and clarify an issue. This is Public Investment Committee. This is not DCI, na sio EACC. So ningependa kuambia wale wanasiasa ambao wanatembea na propaganda eti kuna corruption, hiyo ni porojo. Gicunjĩ kia 80 harĩ igana gĩa barabara cia maũthĩ-inĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ irĩkĩte. Barabara ici irĩkũnyitithania icigo cia ũmbunge cia Kiambu nĩcio Lari na nginya Gĩthũngũri nĩciotĩrĩire kũhũthĩrwo nĩ andũ arĩa marakũngũĩra kũhũthĩria mĩhang'o ya ũkui. Trolia Charles Gĩkunga wa Kariuki aratarĩria. Waki wa barabara ya Mau uria ni wa kilomita 237 ikereka-ini ria kaunti ya Kiambu na uranyitithania icigo cia ũmbunge cia Limuru, Lari na Gĩthũngũri ũgĩthiaga na mbere. Gĩcunjĩ kia 80 harĩ igana nĩ kĩrĩkĩte na mũingĩ ni wambĩrĩirie gũkũngũĩra ũguni uria ũkĩte na tabarĩra ĩno. Watu wengi wanaweza kusafiri sasa, nauli zitakuwa chini za magari kwa vile magari yamekuwa kipitia barabara nzuri, kwa hivyo bei yao lazima sasa itatelemuka. Ukipatiwa barabara mzuri, maji na hospitali, hakuna kitu kingine tunataka kutoka kwa serikali kama wakazi wa Mount Kenya. Lakini tunasema serikali ile itakuja iendelee kuweka hiyo mikakati ndio hiyo maendeleo tuweze kuipata. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Kago Rĩndia na mũrunawe wa Lari John Mburu magĩthiũrũrũka gũthũrima waki ũyũ ũkĩinĩkĩrĩra, maugĩte yarĩka ĩkũhingũra hanene ũthii wa na mbere na ĩhũthie mĩthiĩre gatagatĩ ga kaunti iria barabara ĩno ĩratuĩkania. Our people will be able to do their milk, our people will be able to do their agriculture, and they'll be able to take their goods to the market real time. The cost of farming will go down.
Because when you see this Mau Road, within my area that has had never tarmac, ever, today we are having 100 kilometers of tarmac. Gwakwo gwa barabara ino gutanyitwo kurika mweri wa kana mwaka turorete no kuria kurikite gwakwo ni kwambiriirie kuhuthirwo. So we appreciate, we are saying kudos to the government, and we are saying let us push this project so that it is not affected by politics of the day, so that by the time you are getting to August and December, this road, Mau Road, will be complete, including its spur roads. Before they vote any leader, and in particular those who have been in leadership for the past 5 years, they should look on the track record of every leader. Handu-ini ha Inooro TV kuma Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nagio Gĩkunga na riboti yo. Nake President Uhuru Kenyatta ni atongoretie bũrũri na makiria aikari kana mũingĩ wa kaunti ya Migori gũcakaya gĩkuũ gĩa barothi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Nigeria Ndagĩtarĩ Wilfred Machage ũrĩa wanakorwo arĩ senator wa Migori na mũmbunge wa kũrĩa irathĩro akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 65 gũtuĩka aragũire gwake nyũmba mũciĩ-inĩ wa Abuja bũrũri-inĩ ũcio wa Nigeria. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga onake nĩ atũmĩte ndũmĩrĩri yake ya gũcakaya gĩkuũ kĩa Machage Gĩcigo gĩa Kuria. Ndagĩtarĩ Wilfred Machage ũrĩa ũrarĩ barothi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Nigeria nĩ akuĩte arĩ gwake mũciĩ mwena wa Abuja, Nigeria. Machage kũratuĩka arakuĩrĩire gwake nyũmba ihinda inini thutha wa irio cia mĩaraho arĩ na bamĩrĩ yake mũthenya wa ira. Machage arĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kuria irathĩro kwa ihinda rĩa mĩaka 15 kuma mwaka wa 2002. Thutha ũcio no atungatĩte ta seneta wa kaunti ya Migori gatagatĩ ka mwaka wa 2013 na mwaka wa 2017 na ningĩ anakorwo arĩ minister wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. President Uhuru Kenyatta augĩte Machage gũtũra aririkanĩtwo nĩ wĩrutĩri wake harĩ gũtungatĩra mũingĩ arĩ ndagĩtarĩ, mũteti na minister wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro na wa gwĩkĩrĩrwo mũno ũtungata wake ũkamũhe arata aingĩ. Mũnini wa president augĩte Machage ararĩ mũtungati wa gĩkĩro kĩa mwanya urarĩ na ũgĩ mũingĩ na ũratemete ithenya rĩa mwanya harĩ gũkũria bũrũri. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga onake nĩ acakaĩte gĩkuũ kĩa Machage akiuga wĩra wake nĩ ũrekũranĩire kũna kuona ararĩ na ũigĩrĩrĩki, ũmenyo wa mwanya na wendo mũingĩ wĩra-inĩ wake makĩria harĩ ũiguano wa ngwatanĩro ya Kenya na mabũrũri ma nanja. Ndagĩtarĩ Machage akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 65. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani. Wajuko na riboti yo. Thirikari nayo nĩ yũrĩtie cukuru cia secondary cia Kĩũmbe onacio cianjĩrĩirie gwaka irathi cia kuoya arutwo rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo. Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na gwaka irathi cukuru-inĩ cia mũingĩ. Karo Kĩnyugo Mwaũra nĩ aratarĩria ndeto ĩno. Mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima waki wa irathi cia secondary cia kuoya arutwo aikara rĩa mbere rĩa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo marĩkia mathomo ma kĩrathi gĩa gatano, Minister wa gĩthomo George Magoha augĩte cukuru cia irathĩro rĩa bũrũri nĩcio citongoretie harĩ gũkinyanĩria waki ũyũ. Counties, the top county is Garissa, which is now at 99%. The second one is Mandera, which is at 94%, and I'm extremely delighted and happy about that. The third one is Wajir. I have a small worry with Kiambu, which I'm being told is at 46%. And that you will notice that the whole of this week I've been in Central Region. Magoha aroria cukuru cia Kĩũmbe iria cingĩenda kuoya arutwo a mũtaratara ũyũ onacio ciambĩrĩria waki ũyũ wa irathi. For private secondary schools in the country who intend to partake in the junior secondary schools to also budget and build their own classrooms. That is as far as the secondary schools are concerned. But if they are primary schools, private primary schools, which would want standalone junior secondary schools, we want to encourage them to work with us and build junior secondary schools there.
harĩ irathi 6,497 iria thirikari ĩratanya kũrũgamia 2,000 nĩ cirĩkĩtie gwakwo. Waki ũyũ ũrongoreirie gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ mahota gũtwarithia na mbere mathomo mao marĩkia gĩthomo kĩa mũthingi. Gũkũ cukuru-inĩ wa Mang'u, Magoha arugũrĩtie irathi 2. Ngĩribotera Inooro TV, ngĩtwo Karo Kĩnyugo Mwaura. Gĩokaro na riboti ĩyo. Na aciari nĩ moretio manyite itemi inenanene harĩ ũreri wa ciana ciao na njĩra ya gũciarĩria na gũcirikĩrĩria. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya kũhoera arutwo a kĩrathi gĩa 8 thukuru-inĩ wa Marĩra arĩa merekeire gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE. Aciari nĩ moretio makorwo na mahinda ma gũikara thĩ na ciana ciao handũ ha gũtigĩra arutani aiki wĩra wa ũreri. Nĩ wega kũmenyaga ona kĩrĩa kĩ meciria-inĩ make, kĩrĩa arathugunda ona kĩrĩa arabanga. Arĩogo mena tũnyũmba twao, the sons of the house, the daughters of their rooms. It is not evil mũciari ona kũingĩra thĩinĩ wa room ĩyo kuona ũrĩa bangĩtwo na kĩrĩa kĩ thĩinĩ. Mĩtugo ndĩonekagĩra thĩinĩ wa thukuru, mĩtugo yonekaga ciana ciainũka ciathiĩ mũciĩ. Aciari nĩ matũĩkire very busy, ona rĩngĩ matikoragwo mena mathaa ma kũrora ciana ciao. No ithuĩ kiumia kĩa mbere twahingũra, wĩra witũ ũkoragwo wĩ wa kũiga ciana thĩ, tũgacigayana kũringana na age. O mwana o ciana cikerwo ũtũũro nĩ waku. Niĩ akwa ndĩmoyaga ngathiĩ nao kũrĩa ndĩrindaga wĩra, ndutaga wĩra wa mĩako, koguo okorwo nĩ site nĩ rĩkota kwĩra kuonia mwana ĩno nĩyo ĩtagwo wabici ya mwako, okorwo nĩ kũrĩa tũgũraga indo tũgathiĩ tũkagũra hardware tũkanegotiate thogora. No nyende kwĩra aciari atĩ ũhoro wa kũrera mwana nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ tũrĩ ta aciari, na rĩrĩa tũrakorwo tũkĩrera ciana maita maingĩ nĩ tuonaga ciana iratira na mwarimũ, no ithuĩ ta aciari rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũrathiĩ tũkora hanini kana tũkagwa mathabu marĩa me maitũ, tũkaga kũruta wĩra ũrĩa wĩ witũ, especially rĩrĩa ciana cioka for the holidays kana rĩrĩa mahinga cukuru ciumia cigana ũna kana mweri ũmwe. Nĩ ingĩhoya aciari rĩrĩa ciana ciao cioka mĩciĩ-inĩ makorwo mamaigĩire activities iria mabataire gwĩka. Ndũgakorwo mũciĩ ũmagara gũthiĩ gwetha ũgatigĩra mwana waku thimũ, ũkamũtigĩra ikarage nayo, ũkamũtigĩra TV ĩrĩ mwarimũ wake, ona kana ũkamũtiga ũtarĩ ũndũ wa mwĩra ekage. Nake minista wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ oretio gacĩrithia ũgitĩri mwena wa Elgeyo Marakwet thutha wa baadhi ya thukuru wa sekondari wa TOT kũhithũkĩrwo nĩ andũ marethaĩte na mĩcinga na maratiga moraga ndereba na maraguraria arutwo na arutani. Arutani maugĩte marĩ na guoya wa gũcoka wĩra-inĩ wao o rĩrĩa igeranio cia KCPE na KCSE irorete kwanjĩrĩria mweri tũrorete, na maugĩte matigũcoka kana marĩ na guoya wa gũcoka thirikari ĩtangĩtigĩrĩra kwĩna ũgitĩri wa kũigana matũra-inĩ macio ta ũrĩa Jenga wa Wambui aratarĩria. Thibitarĩ-inĩ wa Medihill mwena wa Eldoret nĩ kwa arimũ erĩ marahoneria nguraro cia rithathi thutha wa kũhithũkĩrwo nĩ andũ methaĩte na mĩcinga mũthenya wa kana marĩ mbathi-inĩ ya cukuru wa sekondari wa TOT mwena wa Kerio Valley, Elgeyo Marakwet. Peleka wanafunzi wa form 2 field trip to Lake Baringo. On our way back to school, we were attacked by bandits. Mara kwanza, because our bus was in motion, they started by shooting our driver. The driver was shot. He died instantly. I personally did not know that I had an injury. I realized when around 30 minutes that I was shot around the pelvis. Ona thengia wa kũhonoka gĩkuũ maugĩte marĩ na guoya gũcoka wĩra-inĩ wao matũra-inĩ macio amu kũihũire haho aikari, arutwo na arutani magĩtigĩra tharĩkĩra ĩngĩ. The way to school is dangerous. We actually meet those people. Sometimes they leave us at their mercies. They are there. We meet them. They can do anything to us. O rĩrĩ kĩgerio gĩa KCSE kĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria, arutwo arĩa marĩ mbathi-inĩ ĩyo nĩ marathiĩ na mbere na kwamũkĩra mataro ma kũmateithĩrĩria kũhonia nguraro cia meciria kumana na marĩa matũngirio tharĩkĩra-inĩ ĩyo me mbathi-inĩ thĩiniĩ. The only thing government can do is to secure the learners first. The learners are in danger. Watatoa mtihani kutoka TOT namna gani? Ilhali kuna sehemu karibu 7 ambayo ni hatari sana mpaka wafikishe hizo mtihani. It is very painful because they are attacking the innocents.
they are attacking the innocents because we didn't have any cow or any goat in the bus. Uria wari munene wa borithi Joseph Boynet augite kuongererwo gwa ceceni cia borithi miene ĩyo nĩ imwe ya mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩragathĩkĩte rĩrĩa ararĩ gĩturwa-inĩ kĩu kũgacĩrithia ũgitĩri. Local manpower is one of the solutions, but it's short term because the responsibility of providing public safety and security lies with government, not honorary folks. Waguku wa ũgitĩri mĩena ĩyo nĩ ũcũngĩrĩirie thukuru imwe kũhingwo kaunti iria iriganĩtie na Elgeyo Marakwet, Baringo, cukuru cia mũthingi ta Yatia, Chemoe, Kagir, Ng'aratuko, Chepkesin na Kesumet nĩ irĩkĩtie kũhingwo. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Thank Jenga nĩ riboti kũrũgana kwa magana maetĩkia kanitha-inĩ wa Gatoliki nĩ makũngũĩire igongona rĩa kwamũkĩra mũthikabu wa Diocese ya Bungoma Mark Kadima. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio cukuru-inĩ wa St Mary's wa Kibabii gĩcigo-inĩ gĩa Kandui. Na gemina ndohio etĩkia kanitha-inĩ Gatoliki o ũndũ ũmwe na arata na atongoria matiganĩte maratungata mitha-inĩ ya kwamũkĩra mũthikabu wa Diocese ya Bungoma Mark Kadima. Mũthikabu Kadima aroerera kuma kũrĩ mũthikabu Norman King'o ũrĩa watwarirwo Diocese ya Machakos mwaka-inĩ wa 2018. Ginyagia gũka kwa mũthikabu Kadima, mũthikabu wa Kakamega Joseph Obanyi nĩ wakoretwo akĩnyitĩrĩra gĩcigo gĩkĩ. I will work collegially and in unity with you. I also, as I promised, I will love you, the priests. I already love you. Always, as I say, take care of your bishop and he will take care of you. Pray for him and he's going to pray for you. Athikabu arĩa mageneire igongona-inĩ rĩrĩ o ũndũ ũmwe na gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati nĩ morĩtie Akenya kũiga thayũ hĩndĩ ĩno ya gĩthurano kĩnene. Use the weapon of love and bring about caring communities where we will walk that morning of the 9th of August to place our choice without intimidation, bila kuogopa au kuogopesha wengine. Nataka kuuliza wanabungoma wote na wakaazi wa Kenya wenye wako hapa, kwa sisi tunataka tuwe na kura ya amani because Kenya as a country has to move on after 9th of August 2022. Mbere ya kũrehwo Bungoma, Kadima akoretwo agĩtungata mwena wa Sudani ya mũhuro. Ngiribotera Inooro TV Getwa Karo Kenyugomo. Kuma mwena ũcio wa Bungoma tutware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa aikari a itũra rĩa Kathunguri mwena wa gĩcigo thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga marori ũtongoria wa kaunti ya Kirinyaga ũmakũre kuma kĩrĩro-inĩ kĩa wagi wa maĩ na nginya barabara njũru. Maruga atĩ gũkorwo marĩ mũhaka-inĩ wa icigo cia mbunge cia gĩcigo Kirinyaga ya gatagatĩ nĩ ũndũ ũtũmaga maikanĩrio nĩ atongoria a matũra maya, ũndũ ũrĩa ũmacũngĩrĩirie makaire thirikari nene na ya kaunti ĩmateithũre. Boni Thuku nĩ waratarĩria ndeto ĩno. Icera-inĩ ritũ mwena wa Kathunguri gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa gĩcũgũ tucemanĩtie na Mĩrĩ Wanja akĩrora kana mũberethi wa maĩ gwake nĩ ũraruta ona itata. Jameni, sisi ni watu wa wapi? Wagi wa maĩ nĩ thĩna itũra rĩrĩ rĩtũrĩte rĩtitikĩte kwa ihinda iraya na rĩu ũgacũngĩrĩria nginya mendia mahiũ mao matuĩka mũrigo. Gũtũtionaga maĩ nginya itata rĩa maĩ ũgu tuthiaga tukuaga maĩ na mũgongo na thani warangũrĩte ũgu rutaga maĩ na mũkengeria na mũgongo ngari ya ng'ombe tũrĩbagua magana erĩ gũtawĩrwa maĩ barĩa. Itũra rĩrĩ rĩhakanĩte na gĩcigo kĩa mbunge gĩa gĩcũgũ na Kirinyaga ya gatagatĩ, ũndũ ũrĩa aikari marauga atĩ ũtũmĩte makoragwo marĩ mũico wa mĩhang'o ya ũthii wa na mbere ĩkĩarĩrĩrwo. Rĩu ũguo tũrathiĩte twerekerue irima rĩa kũthira, ũgakorwa rĩu ciana tĩ kũthoma itererwo mbũgua, wakorwa nĩ njĩra maĩ nicu rĩu nĩcio ciĩtagwo basic needs. Koguo tũngĩaga indo icu ciendekanaga itũra nĩ ta rĩathira tũgekara furati. Marauga atĩ
kwina uhotekeku wa rugana rwa itura riao ricenjie angikorwo atongoria a thirikari nene na aria mathurite matura-ini nimegwitikira kumakua tha. Atongoria na mura tuthurite matiturumbagia na njira yagirire iguru ri maribi no aria mangitutethia nimo twakaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kathũngũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge ya Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.